Muthenya wa mbere wa wĩra governor wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja agete na mushamanio na aruti wĩra kaunti wa ofisini cia kaunti guko Nairobi. Tumeanza vizuri. Sakaja agete na gaikaro na aruti wĩra aya arĩa atarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa erĩgĩrĩire kuma kũrĩ o nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩake kĩrĩa eranĩire akĩmatha kura gĩa kũrehe ũthiũ mwerũ kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa mamirioni ma andũ maikaraga na kũruta mawĩra ngũrani. But we must have order. Wafanyi biashara wajue biashara inafanywa hivi, hawkers wajue pale ya hawkers ni hapa, si kusema tumfungulie kila mtu kila mahali. There must be order in this city. Sawa sawa, and we must be clear about that. We will meet with them, we will agree, we will designate areas ili wafanye biashara yao. Na kuwa kaunti ni ya Nyandarua, governor mweru Moses Kiarie Badilisha asherehekea thibitarĩ nene ya JM Kariuki iria kũringana nake ĩtarakinyanĩria motungata marĩa yagĩrĩire nĩ ũndũ wa mĩhĩnga ya kwaga mandagĩtarĩ ya kũigana ndawa na indo ingĩ cia bata. Badilisha nĩ eranĩire gũtigĩrĩra thibitarĩ cia matũra nĩ ciakinyanĩria motungata nĩguo gũtigĩrĩra arwaru matinaihũra thibitarĩ-inĩ nene iria ciagĩrĩirwo nĩ gũtungatĩra arwaru arĩa marĩ na mĩrimũ mĩnene. Andũ aingĩ makorwo magĩũka thibitarĩ-inĩ makonerwo gũkũ, magathimĩrwo gũkũ, makandĩkĩrwo ndawa gũkũ na makaheo ndawa gũkũ. Ĩyo nĩyo objective ya thirikari itũ. Wĩra o ta ũyũ noguo governor wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti abekete kũruta mũthenya wake wa mbere wa wabici. Wavinya athiũrũrũkĩte thibitarĩ nene ya Machakos na kũringana nake mĩanya nĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩtũmĩte aikari a kaunti ya Machakos matigatungatĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire, mũtugo ũrĩa eranĩire kũrũnga kumana na rĩu. The biggest problem here is medication, their supply of medicine. So that is one thing that we are going to work on within the next 100 days to ensure that we have medicine. Nake governor wa Murang'a Irungu Kang'ata ũrĩa warĩtie arĩ wabici-inĩ yake taũni-inĩ ya Murang'a atarĩirie mũbango wake wa gũtigĩrĩra thibitarĩ cia kaunti ĩno cirĩ na ndawa cia kũigana ũndũ ũmwe na kũrũmbũiya mabata ma aruti a wĩra. Murang'a had a huge debt owing to KEMSA of about almost 35 million. And on that reason our accounts were frozen, but we had an engagement with the chief officer of KEMSA. She agreed to unfreeze our accounts. Magavana mehĩtithirio kiumia kĩmwe kĩhĩtũku na maroneka marĩ ihenya-inĩ rĩa gũkinyanĩria maũndũ marĩa meranĩire kũhingia thikũ 100 cia mbere thutha wa kuoya ũtongoria wa kaunti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjĩhia.